wĩira wa Gaturume korwete gwĩtigĩra rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũthũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gaturume korwete gwĩtigĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai, wĩna ũtugi wa Ngai witũ kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ kĩingĩ igũrũ rĩakwa, na ngakena nĩ kũmenya ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra na akanjitĩrĩria maguta nĩwe Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV na wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ maya twĩhokeirwo niĩ nawe nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na tũkehokerwo nĩ hinya wa Ngai nĩgetha tũthathaiye Ngai hamwe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai witũ mũtũra muoyo, kĩgongona kĩrĩa kĩohoraga, kĩgongona kĩrĩa gĩtheragia, kĩgongona kĩrĩa kĩamũraga. O harĩ ũrĩ arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega nĩgetha tũtwarane hamwe na nĩgetha tũgĩe na ũrutani wa Ngai witũ hamwe, na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai witũ na tũgoce Ngai witũ na twĩtĩkie Ngai witũ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa mahoya-inĩ maitũ ma rũcinĩ
tugie na mathaithana nĩ tondũ wa ciana citũ nĩ iracoka mathukuru, nĩ tondũ wa Ngai amahe rũgendo rwega, Ngai amamenyerere, Ngai witũ amaririkane na Ngai witũ amatoranĩrie. Na ndĩretĩkia Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ ekũgitĩra ciana citũ. Na tũhoe oho arĩa matarĩ na school fees, Ngai witũ amonekanĩre na Ngai witũ amahe, na Ngai witũ amaririkane maũndũ-inĩ mothe, na hũthĩrie ciana ici gĩthomo kĩao, nĩ tondũ wa andũ arĩa mathomaga na mathĩna maingĩ matarĩ na hinya, na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ egocithie nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ, na no tũgũthiĩ na mbere na mahoya, no tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai ekwenda, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Ngakena nĩ kũmenya tũthurĩtwo tũrũgame mwanya-inĩ, twĩtĩtwo tũrũgame mwanya-inĩ, twamũrĩtwo nĩgetha tũhe andũ ciande citũ cia kũrĩrĩra, nĩgetha ũteithio wonekane kuma kũrĩ Ngai witũ, hinya wa gũtorania ume kũrĩ Ngai witũ. Na ngetĩkia Jesũ nĩ mũrĩithi, nĩ ekũrĩithia ngoro citũ, nĩ ekũrĩithia meciria maitũ, ona nĩ ekũrĩithia mĩĩrĩ ĩno itũ, ona nĩ ekũrĩithia ũtũũro witũ. Ona cio ciana citũ Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie no egũcirĩithia na nĩ egũcimenyerera, na nĩ Ngai mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Twakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, twakũnenehia mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona ũhoti mũingĩ. Twagwĩtigĩra mũno Ngai witũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Twĩ moko-inĩ maku Ngai wa igũrũ, twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi mwega, twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twĩ moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona kĩa ma. We wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, na nĩkĩo ndakwambararia rũcinĩ rũrũ Ngai wa igũrũ. Ndakũnenehia ndoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ndoiga nĩ ũrĩ thayũ ona nĩ ũrĩ hinya, wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe Jesũ kĩgongona kĩa ma. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, ũhoti nĩ waku, tondũ nĩ ũrĩ hinya, hinya nĩ waku, na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wohoranaga nĩ ũtuohorete. Ndetia hinya wa gũtorania rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetia hinya wa kũhota gũtwarana hamwe nawe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki nĩ tũgũkorwo tũkiumagara na tũkĩhang'ana njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, nĩ tondũ wa ciana citũ igĩcoka mathukuru. Twacinengerana moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ mũno, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩkĩo twakwĩnyihĩria mũno na tuoiga wĩ mũtheru. Ciana citũ igĩcoka mathukuru iria icokete kuma ira na iria igũthiĩ na mbere na gũcoka ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ gĩothe, twaciga moko-inĩ maku we Jesũ kĩgongona gĩtheru. Na twamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana iria iracoka mathukuru ma boarding na ma day, ma secondary, ma primary, ona ma university na ma college, ndamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Ndatheria macukuru marĩa ciana citũ iracoka na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndatigithũkania mathukuru maya na wara wothe wa Saitani, ndatigithũkania macukuru maya Mwathani na mĩbango yothe ya ndaimono. Ndanengera arimũ arĩa marĩ kuo thukuru-inĩ icio, onene thukuru Mwathani, moko-inĩ maku ũmarĩithie na ũmamenyerere. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani, hotithia thukuru ici gũikara kiugo-inĩ gĩaku, mahotithie kũmenyerera maathani maku. Jesũ kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũĩ wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũigua-tha. Nĩ kũrĩ na aciari tũrĩ nao Mwathani matarĩ na mbeca cia gũcokia ciana mathukuru, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũprovidaga. Ngai ĩtĩkĩra kũhũthia gĩthomo gĩa ciana ici, ithome na irĩkie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Ciana ici ci moko-inĩ maku Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ciana ici ci moko-inĩ maku we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ ũkũmatuga na ũtugi wa magegania, nĩ ũkũmatuga na ũtugi wa matu-inĩ, nĩ ũkũmahotanĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũkũmatongoria Jesũ kĩgongona gĩtheru.
aria matari na hinya mekire hinya mwathani aria mahinyarite muthamaki wa thamaki maririkane no matoranirie wikire kinya aria mahinyarite aria matari na thayo ni kwaga school fees mahe thayo aria matari na gikeno mahe gikeno mahuthirie githomo gia ciana ciao ni tondu ni uri thana ni uri hinya tweiga moko-ini maku Jesu kigongona githeru tugikwira rucini ruru twi moko-ini maku tukinyitirira aciari aya mwathani tukinyitirira aciari aya matari na hinya tugitikia ni ukurekereria hinya wa matuini ni kuri njira irio kugerera nigetha wigocithie ni kuri uri ugwika nigetha ritwa riaku ritureho na ni kuri njira iria Ngai kigongona kia mogeragira nigetha ukambatiria muthini na ukamutugiria ukamutigithukania na roho wa athoni thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru ugite ni uri uru na aria maherithagia atumia ndigwa ona ciana cia ngoria ina thini aku ritwa riaku rirotugira uguo no we thiini wa thĩ nĩ kũrĩ na thĩni no we thiini wa thĩ nĩ kũrĩ na itonga muthamaki thĩni ndamaiga moko-inĩ maku ciana cia ndigwa ndaciga moko-inĩ maku atumia ndigwa ndamaiga moko-inĩ maku njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ũrũagĩrĩra andũ arĩa matarĩ ũhoti wĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa matarĩ hinya wĩ ũteithagia andũ arĩa matarĩ kĩene teithia ciana ici nĩ tondũ wĩ Ngai ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai matikae gũkinyĩrĩka nĩ ndaneana kigongona gĩkĩ moko-inĩ maku mwathani ndaneana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi moko-inĩ maku tũririkane tu no tũtoranĩrie no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre mbara ciothe nĩ tondũ kanitha waku Ngai kigongona kĩama nĩ ũrabatara gũikara wĩ mũtheru twĩ moko-inĩ maku Jesu wĩ ũrĩithagia meciria maitũ twĩ moko-inĩ maku wĩ ũrĩithagia mĩĩrĩ ĩno itũ tũrĩithie tũtungate no tũmenyerere nĩ tũgwathĩkĩra mũgambo waku na nĩ tũkũnenehia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru mũno gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ mwĩhoko ũngĩ ta waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai kigongona kĩa matu-inĩ we Jesu mũrĩithi mwega we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩhokeku waku reke wonekane thayũ waku reke wonekane wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na gĩa thingu arĩa me thabarĩ-inĩ magĩcoka kũrĩa moimĩte Jehova me guoko-inĩ gwaku na cia gũka me guoko-inĩ gwaku arĩa maroimagara na marahũndũka me guoko-inĩ gwaku andũ othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku rũcinĩ rũrũ arĩa maroimagara mathiĩ mawĩra-inĩ mathiĩ biacara-inĩ ciao arĩa marahũndũka matũũra-inĩ marĩa moimĩte magĩcoka Nairobi na angĩ magĩthiĩ me guoko-inĩ gwaku arĩa marabanga thabarĩ cia gũka bũrũri wa Kenya na arĩa marabanga gũcoka mabũrũri ma nanja me guoko-inĩ gwaku ũtorania waku nĩ mũingĩ mwathani tũhe thayũ no tũhe gĩkeno Ngai wa igũrũ nigetha rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho ndetia Roho Mũtheru wa Ngai nigetha tũtongorie na tũrĩithie na tũrute maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mũthamaki wa Ngai na nigetha twamamenya na twataũkwo tũikare ta kanitha wa ihinda rĩrĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Ni wewe hera yeru
kukiroiga yudhuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina mulengoro ino Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega. Na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na ũtorania wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ atwehererie ruo na atwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ kũrĩ meruo-inĩ nĩ tondũ wa school fees ihinda rĩrĩ. Nĩ kũrĩ meruo-inĩ tondũ matiũĩ ciana ikũingĩra form 1 na kĩ, form 2 na kĩ, matiũĩ mekũrĩha tamu ĩno na kĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mena thirĩ mũnene mũno wa thukuru. Ngai witũ ndũkaigue wĩna thĩna, nĩ egũgũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ngwenda ũndirikanie
twakinyitie Jeremia cigana. Bwana asifiwe sana. Nigetha tuthie na mbere na ibuku ritu ria Jeremia. Na ngetikia utugi wa Ngai witu ni ugukorwo uri iguru riaku, na hinya wa Ngai witu ni ugukorwo uri iguru riaku. Ni wega ni tondu wa kwirutaniria gukorwo wi hau uri ndagika-ini no na ithaa riri. Ni wega ni tondu wa kuhotanirwo ni Ngai. Ni wega ni tondu wa kuririkanwo ni Ngai. Ngwiciragia andu aingi ni marutaga mawira matiganite, na andu aingi ni maragia maundu matiganite mohotani wa Ngai. No hari undu umwe nguririkanagia Ngai na ngera ngoro ino yakwa, nie Ngai ni ahotanĩire. No hotani uria ahotanĩire naguo ri ni kunjihokera mwaka uyu gutwarithia wira wake na mbere. Onawe gukorwo ni wihokeirwo ni Ngai gutwarithia wira uyu wake na mbere ni kiama kia Ngai. Na ndakwira undirikanie twakinyitie Jeremia cigana, nyona kana turi o hamwe. Ngona ari undu mwega nondu wa kugocera Ngai muno, na ngona ari undu wa gutira Ngai muno ni tondu waku kwihokerwo mwaka uyu gutwarithia wira wa Ngai na mbere. Ni andu igana marahurukire mwaka ucio rathirire? Ni andu igana ona ira mahurukite? Ni andu igana mebirira-ini? No we ndunehokerwo muthenya uyu nigetha wiguthe githuri. Ndunehokerwo muthenya uyu kana mwaka uyu nigetha wiyone. Wehokerwo mwaka uyu nigetha utwarithie wira wa Ngai na mbere. Mwathani arogocwo. Ni ndona Lois Damaio ni atwira twakinyitie Jeremia 11 muraini wa 7. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu akurathime muno. Ni kuri Mirekagu moiga Jeremia 11 muraini wa 6. Ngai akurathime na gwike wega, na Ngai witu amuhotanire ni tondu ni ndona ni mukoragwo mwe updated na muticereirwo na mutihititie mwe haria hagiriire na mwiraini-ini iria ciagiriire. Mwathani arogocwo muno. Ni hari kihoto kiega na kiiganu, na ni hari kihoto kiega kia Ngai ariu na ari a ithe witu kwira Ngai ni thengio, tondu kwihokerwo mihumu iyo wihokeirwo nigetha ukararie uthamaki wa nduma. Kwihokerwo mihumu ino ndihokeirwo nigetha ngararie uge wa Saitani. Mihumu ino ndihokeirwo na giti giki na nderwo ndwarithie na mbere umuthi, hihi na rucio na matuko meguka, nigetha ngararie uge wa daimono na nyambararie uge wa Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno, na nenehie hinya wa Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Thayo uria Ngai witu akoragwo naguo atuhete ni muiganu ona riria kwi ndumoka na utheri. Thayo uria Ngai witu atunengagiriria ni muiganu ona riria wi ruo-ini ugakorwo na gikeno. Thayo uria Ngai witu akuhete, tondu Ngai ni akuhete thayo, ona mundu ndangeciria ni uragerera maruo-ini kana mathina-ini. Bwana asifiwe sana. Mundu angirora erwo ni we angita itura ringicokaniririo lirio itura riri kana ploti ino ri muonaga no utari na mathina magithie kuoya Oliver na Monica Gatuota. Mona ucio uria tumuonaga ri ndari stress yakoragwo nacio, ndari thina akoragwo naguo. Bwana asifiwe sana. Magithie gwetha Grace Roman na John Kahigi, macio matire stress yona hanini, gutiri undu magiaga. Niki ni tondu wa thayo uria uheanagwo ni Ngai, na thayo ni wonekanaga
iguru na thiini. Thayu nduhotaga kwihitha, na thayu ri ni uri kihuruko kiega. Ona wikarite thi uguo wetereire bad stage, mundu ni akoragwo guko na hi mutumia ucio ahuruka ati uyu gwito ri kaya huruka niki giatuma ahuruke uguo atari na thina. Ni kuri andu maiganagira no matiramenya ni thayu ucio uruteire wira. Mwathani arogocwo. Matiramenya ni thayu ucio heanagwo ni Ngai niwe ukuhete thayu ucio. Akorwo uguo akaga thina thiini waku, akona gikeno no tonga munene. Bwana asifiwe sana. Na twiriririe kuheo thayu wa Ngai tondu ni uhumuraga mundu, ni uhumuraga andu, na andu magagwiciragia, ona ndwiciragia, ona ndunyitanagira na andu we, ona riria andu mena kieha nduri na kieha, ona riria andu mararira nduri na kieha, ona no igwe andu magikwira ndumenyanagia uyu ariteire ku murata wa Ngai. Ti kwenda ni thayu uri uhetwo ni Ngai. O hari uri wamukire thayu wa Ngai na wamukire gikeno kia Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Naguo thayu uyu ni umenyagirirwo ndukagie giko. Thayu uyu ni umenyagirirwo ndukae kugia giko. Bwana asifiwe sana. Ni uri watungana na mundu utarakaraga ona ungimwika atia. Rikoragwo ari itunda ria thayu. Kanona kirakara gikinya haria ni ariganirwo. Bwana asifiwe sana. Ni mundu wa gwikenera. Ni thayu uria umanaga na kuri Ngai. Thayu ucio murogia naguo na Ngai arorekereria thayu kigongona-ini nigetha ri wa wokira waingira thiini wa mtandao-ini, ona uma na ruo rugathira, ona uma na kieha gigathira, ni tondu wa thayu uria uheanagwo ni Ngai. Mwathani arogocwo. Thayu uyu wa Ngai witu ni tukuugitira, ni tukuumenyerera. Na thayu uyu ni uri thogora munene, na andu no mende gukumisuse magiciria wi mukiru. Andu no mende gukuhuthira uru magiciria ni gukiga wi mukiru, no we wi mwendi thayu. Ta wicirie uhoro wa kiugo kia Ngai kiria gi thiini wa Mathayo 5. Ni tuguthoma hanini. Mathayo haha. Mathayo 5:5 kamurainio kautu. Gukenari ni aria horeri ni gukorwo ni makagaya thi. Mwathani arogocwo. Tareke tuthome kamuraini ga 8 tunyitithanie. Gukenari ni aria mateciragia uru ngoro ni gukorwo ni makona Ngai. Andu aria mari na thayu maticiragia uru ngoro, ni ithaga ria gukuingiria matu-ini, ni ithaga ria gutuma wone uthamaki wa Ngai. Nduonaga ni kuri andu me uru wa ngoro, mari atumia mari athuri. Bwana asifiwe sana. Mari anake maritu tondu wa uru wa ngoro mucicio na ndungiikarika. Kuu gutiri Ngai, na mundu wa gwiciria uru ngoro ni mundu ugwati, ni mundu ugwati. Mundu wa gwiciria uru ngoro
ni mundu utari na safi cia kuingira Jerusalemu. Bwana asifiwe sana. Mundu wa gwiciria uru ngoro ni mundu wi mathina make, ati ndari undu angigwiciria mwega. Mutumia waku ndari undu angigwiciria mwega, muthuri waku ndari undu angigwiciria mwega, ndari undu akuonagira mwega. Onago mauru matheri thiini waku, ndari undu mwega thiini waku onaga. Mutumia ucio ndari undu mwega onaga thiini wa muthuri wake, muthuri ucio ndari undu mwega onaga thiini wa mutumia wake. Hau hatiri na funguro cia kuingiria mundu Jerusalemu. Jesu Kristo muno wa Ngai arogocwo muno. Gwiciria uru ngoro ni kindu gwati. Tahuthiria ngoro yaku murigo nigetha ukona Ngai. Urametitikia uru muingi wake. Bwana asifiwe sana. Tatuika mundu muhoreri nigetha wigaire thi. No gituika mundu wa mbukirira ni nyingi na ni cia mithemba mingi. Ati ukigura karamu tagaka kana ukirathimo na karamu tagaka, andu othe ni mamenyire ndungigaya thi. Ona ndiurie kugia itigia na riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu atuiguirire tha tutuike andu ahoreri uthamaki-ini wa Ngai, na tutigakorwo na uru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ukiroraga mundu uguo ukona kai mundu uyu na ngoro thuku we, uyu mundu ena ngoro njuru. Ning'anie ucie ngoro nditu, ngoro nditu. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ni kuri andu matari uru wa ngoro, na ni kuri andu matatitikanagia maundu, na ni kuri andu mesimairo ya kwigirira, na simairo ya kwigirira ndirikagia rethi ariu na reithe witu. No onaga simairo yo ni findu, tondu na uru wa ngoro no enda gutua ni mukeni, ni simairo findu. Mutigatongorio ni simairo findu rucini ruru aria Ngai na ari na reithe witu. Bwana asifiwe sana. Nisi mwiro kimiruta uguo ikonekana na mundu ucio na riri wa Ngai na gikeno kia Ngai ti gwitua. Mundu ucio ena hinya wa Ngai, ena undu wa Ngai thiini wake. Bwana asifiwe sana. Ena riri wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Gukena ni ari ahoreri ni gukorwo ni makaga ya thi. Uhoreri uyu ri ti wa gukunja moko na thutha, ti gucokia moko na thutha uguo nigetha umenyekage ati wi muhoreri. Ni uhoreri nginya wa thakame, ni uhoreri nginya wa meciria, ni uhoreri nginya wa kanua, ni uhoreri nginya wa mwiri. Bwana asifiwe sana. Tondu ngi meciragia gukira nikuo kuhorera. Ehe, ni uhoreri wa kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Uhoreri ni urabatarania uhoreri wa Ngai. Kwinyihaniria mundu na uria ungi, gutiana na gutugana mundu na uria ungi, kwambararia wira gukira gutugiria. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni aguteithie na ndeithie tukorwo turi andu ahoreri uthamaki-ini wa Ngai, nigetha
Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ netĩkĩre tũgae thĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria your partner? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio mũũru wĩciragĩria mũthuri waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria mũtumia ũcio waku? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩciragĩria mũrata ũcio waku mũrutaga wĩra nake? Bwana asifiwe sana. Ndona kesiara gũiga gũkira kũngĩ nĩ ũhinga. Ngai witũ atũteithie. Nikĩo ndakwĩra thayũ wonekaga thithi, wonekaga thĩinĩ wa mũndũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũndũ twatũraga nake o itũra rĩmwe na gũkũ Eastland, na twahunjagia nake. Na nĩ hakinyire handũ andũ makĩambia kũmũcuku na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Nĩ twathiĩ handũ mahoya, twatukĩrĩrwo, nĩ kũramenyeka atĩrĩrĩ, Pastor John Gĩthirĩ aikaraga gũkũ. Ũguo na andũ a fellowship makĩenda gũka kũnyona-rĩ, nĩ mekũgerera. Nĩ kũramenyeka atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ ũyũ-rĩ, tũthiaga nake fellowship-rĩ, aikaraga handũ hana na nĩ kũĩkaine gwake. Nowe ndoĩkaine kũrĩa aikaraga. Ndenda kũrĩha kiugo kĩu gĩake ciaragũi. Aikarĩte thĩ ũguo kanitha-inĩ-rĩ kana fellowship-inĩ-rĩ, ndaragia atahetwo handũ arie. Narĩ mũhunjia mũno. Nĩ tũikarire ihinda rĩa mĩaka 5-6 ũtoĩ kwa mũndũ nyũmba. Na ndiroiga andũ mamenye ũguo hihi tondũ o mũndũ akĩrĩ lifestyle yake. Na nĩ ndakinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kũmũria, brother ũikaraga kũ? Akĩnjĩra njikaraga na harĩa ũguo. Rũciũ ningĩ akariganĩrwo njikaraga na harĩa ũguo. Njikaraga na harĩa ũguo. Tũgĩthondeka fellowship nĩ tũgũthiĩ gwake. Akĩũra fellowship. Ndekuoneka na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa aikaraga. Agathiĩ ũguo agacoka agoka akehithania agoka akaingĩra. Ningĩ mũgathiũrũrũka na mũgakinywo nĩ hĩndĩ yake, ndũkũmuona fellowship. Tũngĩthire kũmũingata fellowship, twamũingataga na kũmwĩra nĩ tũgũthiĩ gwake. Mũndũ ena kĩheo gĩa ũtungata, ena kiugo thĩinĩ wake, no he maũndũ mataraumũkana. Hena ũndũ ũrarora ta mũndũ ũkona ũndũ ũcio ndũraumũkana. Na nĩguo ndambirie gũtuĩria kĩrĩra harĩ Ngai. Tondũ ũngĩatuĩririe kĩrĩra gĩake kwĩ mũndũ, ndũngĩakĩonire. Ũngĩatuĩririe kĩrĩra gĩake ona gũtioĩkaine nĩ ibanu. Ona gũcomoka gũcomoka ũguo rũcinĩ na njĩra akoimĩra. Na tete nĩ nyũmba atarĩ, nĩ arĩ na nyũmba na nĩ arĩ na gatanda. Bwana asifiwe sana. No ndendaga gwake kũingĩrwo, wamũhe marenge nĩ egũkua, wamũhe marigũ nĩ egũkua, karigũ atĩrĩrĩ, kamũndũ ũyũ e family na ndendaga tũmenyie family. Na ũhoro ũcio ũkĩrehe thĩna mũno na gũgĩtuĩka gũtuĩrio. Ambire gũthama kanitha mwaka mũgima. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ndathaithire Ngai ngĩmwĩra tondũ mũndũ ũyũ nĩ mwega, tũkĩmuona tũkĩmũrora na maitho ma mwĩrĩ. Mũndũ ũyũ nĩ mwega tũkĩmwĩciria. Mũndũ ũyũ nĩ mwega kĩgoco-inĩ, nĩ mwega mahoya-inĩ, nĩ mwega kiugo-inĩ kĩa Ngai.
Ngai nĩ ngwenda ũndaũrĩre mũndũ ũyũ no. Ndarĩ ũru na mũndũ naingĩra fellowship ũmũhe kana kũmũhe gũikara hau ũguo akirĩte. No mũrora ũkonaga thithi ĩno rĩ, gathithi gaka gatirĩ na riri wa Ngai. No korwo kanua kena kiugo kĩa Ngai thĩiniĩ rĩ, gwĩ kĩndũ gĩtarĩ gĩthondeke. Bwana asifiwe sana. Na nĩtwaikarire mwaka ũmwe na ti ĩrĩ kana ĩtatũ kana mũgwanja ũtoĩ ũrĩa mũndũ ikaraga na mũtungataga nake. No mĩthenya ũmwe wa mĩthenya, Ngai nĩanyumĩrĩire na kĩroto akĩnjĩra nĩngũkuonia mũndũ ũyũ no. Na ũrĩa ngũkuonia ũkire, ona ndũkareke andũ aya mamenye. Ndamũrora rĩ, nĩndĩramũjaji, ndamũrora karibu mũndũ ũyũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndamũrora ngona mũndũ ũcio gwĩthamba nĩ arethamba wega, ena kamũbuto, ena tũindo twega. No gwake ndũĩ, ndaragia, ndarĩ ũndũ oigaga aterĩtwo oige. Anengerwo karamu na coka athomithie, egũthomithia wega mũno kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai akĩnjĩra nĩ niĩ ndamuohire, nĩ niĩ ndatũmire aikare ũũ. Na nĩ ngũkuonia kĩrĩa gĩatũmire. Bwana asifiwe sana. Na njĩra ĩrĩa Ngai agereire ndĩarĩ nditũ. No niĩ ta mũndũ nĩndendaga kũmenya, menye mũndũ ũyũ tũtungataga nake nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Na andũ nĩ mararia, andũ nĩ maroiga, andũ nĩ maratu, na ndamakaga. Anjĩraga mũtungatĩri ndũkanamake. Ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ihinda inene. Na gũkĩambĩrĩria gũtuĩka niĩ no nĩ njũĩ gwake. Rĩrĩa ndambĩrĩirie na nĩ gũtuĩria ũndũ ũcio mahoya-inĩ, gũkĩambĩrĩria gũtuĩka no nĩ njũĩ gwake. Na nĩ niĩ ngũtwara andũ. Rĩu na niĩ ndoiga ndiũĩ rĩ mbarĩ kĩambĩrĩria. Mwĩ ũhinga mũingĩ mũno, mũtungataga na ũhinga mũingĩ mũno. Nĩ mũĩ, nĩ kũrĩ ũhinga wonagwo nĩ mũndũ, no ndũkoragwo arĩ ũhinga. Tondũ kaingĩ na kaingĩ tũtihotaga kũ differentiate mũndũ mũhoreri na mũndũ wĩna ũhinga. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa Ngai andarĩirie ũhoro wa brother ũcio, ngira Ngai nĩguo, no nĩ ngwenda rĩrĩ Mwathani, ona kũmenya harĩa ikaraga na harĩa oimaga. Na ũndware ũreke menye tu. Ngai akĩnjarĩria na mũgambo akĩnjĩra arahũka. Ngiumĩra ngĩtwarwo Dodora, kũndũ gwĩtagwo gĩtarĩ marigũ. Ngĩtwarwo kanyũmba-inĩ ka brother ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa ndonire magĩtũma ndĩnyihĩrie Ngai mũno. Magĩtũma nyambararie Ngai mũno. Na ngĩona nĩ wega gũtuĩragia kĩrĩra harĩ Ngai ũrĩa mũndũ atariĩ na ũrĩa mũndũ ahana. Na tareke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ ete ahithe. Nĩ kũrĩ andũ metĩtwo nĩ Ngai ahithe, andũ orote nĩ Ngai no nĩ ahithe. Nĩ kũrĩ andũ mathurĩtwo na makamũrwo nĩ Ngai no nĩ ahithe. Kwenda kwaria ũhoro wa brother ũcio mũno.
no nĩ kũgoca Ngai wa igũrũ. Gũkena rĩ, nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Nĩ twanakorwo tũgĩthugunda ũru wa ngoro, nĩ twanakorwo tũgĩcirania ũru mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo twetagĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo tũkuanĩire meciria mathũku mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩ twanakorwo tũkuanĩire mĩrigo etagĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kũiga mũrigo thĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndũkagĩe na ũhoro wa gwĩciria ũru ngoro. Gĩa na thayũ wa Ngai. Gĩa na hinya wa Ngai. Na tareke ngwĩre, ithuĩ tumĩrĩte na tũkonekana kĩgongona-inĩ, tũtigecirie Ngai ndarĩ na aruti a wĩra. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai ena aruti a wĩra, na ndarĩ aramaneana moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngai nĩ arĩ na aruti a wĩra ake ehithĩire. Ngai nĩ arĩ na aruti wĩra ake, ithuĩ ona tumĩrĩte na ithuĩ twĩna thĩna, tondũ maitho maingĩ nĩ maratuona. Kabaci ahithe harĩa mwethia-inĩ. Bwana asifiwe sana. We umĩrĩte ũkamenyekana atĩ we wĩ ng'ania wa ng'ania, na wĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, ũbatiĩ kũrũgama wega na ũgĩe na thayũ, tondũ nĩ kũrĩ angĩ ahithe, na nĩ kũrĩ angĩ Ngai athurĩte na akamũra. Ndigecirie no niĩ ndĩho mũndũ wa Ngai, na nyambĩrie kwĩĩta no niĩ itigarire a Jehova. Nĩ kũrĩ na angĩ matarĩ marethahia, ahithe mũno, matarataũkĩka, mahithĩ matarĩ na ũru wa ngoro. Nawe ũgĩkanyitithania na mũndũ ũcio ũmwe nĩ ũgũikara. Na ndakwĩra ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho, tondũ ithuĩ twĩ mbara-inĩ, ithuĩ tumĩrĩte, niĩ nawe. No nĩ kũrĩ angĩ matingĩhutĩka na matingĩonekana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũtumia ũngĩruta speech ya kiugo kĩa Ngai, wamũrora ũguo karigwo karĩ ũyũ ahunjagia kanitha ĩrĩkũ? Ti kanitha, nĩ Ngai. Tondũ ena thayũ wa Ngai thĩinĩ wake, nena ũhoreri wa Ngai thĩinĩ wake. Nĩ kũrĩ mũthuri ũngĩruta ndũmĩrĩri ya Ngai rini ona ĩmwe, ona gũtirĩ media house ona ĩmwe mũĩ, wathikĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai. Na tondũ ithuĩ twĩ andũ a Ngai, nĩ aya matũgĩrĩtio makaingĩra media-inĩ, hatirĩ wĩra. Nĩ kũrĩ na athuri a Ngai mena kũu ahoreri matarĩ methahia. Nĩ kũrĩ na atumia Ngai mena kũu ahoreri matarĩ methahia. Nĩ ithuĩ twĩ andũ a Ngai, nĩ ithuĩ tũroneka. Ona niĩ njũĩ mũndũ wa Ngai nĩwe tondũ nĩ ũroneka. Ona we wĩ mũndũ wa Ngai nĩ niĩ tondũ nĩ ndĩroneka. Rekei twage mwĩtĩo thĩinĩ witũ. Nĩ kũrĩ na andũ Ngai witũ ehithĩire, mena thayũ wa ngoro, mena gĩkeno kĩa ngoro, matarĩ na ũru wa ngoro. Bwana asifiwe sana. Andũ ahoreri arĩa mekũgaya thĩ. To gũkorwo ithuĩ tuonekaga ta tũrĩ andũ a Ngai, nĩ maũndũ maya tũkĩrĩ namo. Ihinda rĩa kwĩyagana nĩ ihinda rĩa kwĩrega, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha.
kwĩ hĩndĩ ona niĩ ngĩagĩire na pride, onawe ũngĩagĩire na pride, wĩcirĩtie nĩwe na niĩ ndĩcirĩtie nĩ niĩ. Ngai witũ nĩatũteithie. Area ĩrĩa ĩ yaku, rũgama wega na ũhoreri, na ũkorwo ũtarĩ na kĩeha kĩa ngoro. Bwana asifiwe sana. Na ũkorwo ũtegwĩciria ũru ngoro. Hĩndĩ ĩmwe twathire, Ngai agĩtũrathima, tukigura ngari ya ciĩtagwo atĩa, station wa Fielder. Twagura Fielder na Reverend Lecho akĩnjĩra rĩu niĩ nĩndaiganĩra na ndikenda ngari ingĩ na ndikenda ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ gũtungata Ngai. Ngĩmwĩra we, ngari nĩ meraga, ngari nĩ kanitha, ngari nĩ ikũraga, na ngari nĩ ĩbatiĩ nĩ gũciarana. Niĩ ndingĩiganĩra na ĩno. Wa Ngai nĩ gũkũrora, ũtugi wa Ngai nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ũingĩhĩte. Tiga kuga ndũngĩenda na ndũkenda ngari ingĩ. Ngwendaga kuga nĩ kũrĩ mũndũ ũrathimagwo na karamu gaka akahana nĩ akinya. Tiga gũkinya, tondũ wakinya ũhingagĩrĩria irathimo ingĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ wakagĩrwo nyũmba nĩ mũthuri, nyũmba ĩno nĩ ndaiganĩra na nĩ ndaiganĩra na ndikenda kũigua ũndũ ũngĩ, na Ngai nĩ anduta mũkomboro-inĩ, ndikenda ũhoro wa nyũmba hĩndĩ ĩngĩ. Ũkahingĩrĩria irathimo cia gwaka maflat. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ithuĩ tuoka gũkũ, nĩ ndaiguire ngoro nĩ yaiganĩra, Reverend Lecho nĩ aiguire ngoro nĩ yaiganĩra, no Ngai akĩnjarĩria day one, ndũgetĩe na mũciĩ ũyũ, nĩ ngũũgarũra, ona ndũnatũragarũrwo rũciũ ndĩũtue studio. No harĩa gĩtina-inĩ, Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtũhe mũciĩ, ona tũtikenda mũciĩ ũngĩ. Ĩhĩ, nĩ tũrabatarania indo nyingĩ, ari na rithe witũ, nĩgetha tũgae thĩ. Nĩ ithuĩ twagĩte kũgaya thĩ tondũ nĩ ithuĩ tuohaga indo. Warathimwo na kaploti kamwe ũkauga nĩ waiganĩra, na thĩ ndĩkinyĩte hau. Nĩ kũrĩ thĩ Kitengera, nĩ kũrĩ thĩ Gĩthũngũri, nĩ kũrĩ thĩ USA, nĩ kũrĩ thĩ Canada, nĩ kũrĩ thĩ UK, na kũu guothe nĩ ũrabatara ũgae. Bwana asifiwe sana. Tukihoya na mũtumia akĩnjĩra nĩ ndaiganĩra nĩ nyũmba, rĩu nĩ ndakena kuma mũkomboro-inĩ, na Ngai aracoka agakwarĩria na mũrũ wa ithe witũ studio, mĩrekiei. Na nĩ hĩndĩ waingĩra day one, ũkera mũtumia, na nderwo nĩ Ngai atĩ ĩno nĩ studio. Ngai, na hĩndĩ ĩyo tũtiũĩ ũhoro wa studio yambagĩrĩria na rũgongo kana na rũgũrũ. Ingĩrũgamire njuge ndikwenda studio icio, ũcio nĩ mũgambo wa ngoma, ndikũwenda tondũ ũrakũrana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Warathimwo na fits, tiga kuga nĩ waiganĩra. Rĩu niĩ Ngai ona ndikwenda ngari ĩngĩ, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndĩrendaga. Uga nĩ wandathima na ĩno no nĩ ĩkũraga ngari ĩno. Nĩ wandathima na nyũmba ĩno no nĩ ĩkũraga na nĩ ĩkũmera, tondũ ĩ thĩ, kĩndũ gĩ thĩ kĩ muoyo na nĩ kĩmeraga. Angĩkorwo mbembe yahandwo nĩ ĩrutaga nguha, nĩkĩ kĩra
Rithia niki kiratuma twage kugaya thi turaga kugaya thi tondu ni tuohete na nene citu ndikwenda ndigenda kuigua mundu ungi uranjariria uhoro wa undu ungi ni ndagura karori ka mahuti kaureke kanjigane ni ndagura karori tuga gutwaraga makorofia makwa na mboga cia ndikwenda ngari ingi ndikwenda no rerwo gae thi tondu wi muhoreri. Amen. Uguo ni rabatara turori tungi tuingi na ndukae gukorwo wi mundu wa kuoha kiria wona ati ni waiganira. Nie ndiganire na kiria ndi nakio tondu kuiganira kurehaga spirit ya pride. Ndungihota kugaya thi wina spirit ya pride na kuiganira kuonanagia ndurenda kunoga. We andu Ngai ni mukuruta wira munoge. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni ari tha na Ngai atuiguirire tha. He mutumia umwe wanjirire riria thomithagia ciana ni onaga mbeca muno no ni tondu thomithagia ciana ndoi kuria mbeca icio ciathire ni ithuĩ tuhurunjaga indo icio tondu takiri twarikia guthomithia mwana mbeca ithire moko-ini maku ukiritwo gae thi tondu wi muhoreri. Thi tiga kari kamwe, thi ni indo nyingi iria Ngai akwihokeire no ni watuika muhoreri. Thi tika ploti kamwe asa ni ubatie ni kugia na indo nyingi tondu ni kiugo kia Ngai na ndureciria uru ngoro utakiri na uru ngoro. Bwana asifiwe sana. Ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire. Waiganira lefo-ini irio ri ni spirit ya pride iraku attack na ndurenda kunoga. No igwo mutungatirire ya Kamau wahingura kigongona kiu wahingura tiga kuiganira tondu ni ukwatako ni spirit ya pride na ndurenda kunoga. Thiu hingure mukira ucio ungi wa bara. Ngai witu ni mwihokeku ona nguo no ngo gituraga na emwe. Niki gitumaga nguo mutiringagiririo kugura ona iratu. Ambiriria kuona maundu manene na maundu mari nigetha ugae thi ino ya Ngai na nigetha Ngai atwihokere maundu manene. We ni uragirio na kigongona gikure. We ni uragirio na wira uyu wa Ngai ni uracokia Theophilus na thutha we kwanja we na ni we menya we tondu ni uroiga ni waiganirire. Ni wona kigongona thiini wa bururi wa Kenya thiini wa YouTube ni kirabatarania guka na hau na nigetha giuke na hau na kiumagaria ngumo ya Jesu Kristo niwe urute wira na nie ndute wira na tutikaiganire tondu twaiganira spirit ya pride ni gutwataka. Na tareke ngwire wagura baithikiri ambiriria gwiciria uhoro wa bikibiki. Wagura bikibiki ambiriria gwiciria uhoro wa tukutuku. Wagura tukutuku ambiriria gwiciria uhoro wa fits. Thi ukurite nigetha ugae thi. Bwana asifiwe sana. Nitirikanaga tugithie kuhingura kigongona gia Kawangware na ni twagwita kuria twathiaga ngamwira hihi nie ri nie na guku ndirona kigongona nie na guku ndirona wira wa Ngai no irie no kuma haha nginya haria ri ni ndiraigua hena undu. Bwana asifiwe sana. Na hindi iyo ri ni twarumirwo muno ni mutungatiri umwe agitwira ri to ni murenda guthie ri kamutangeiganira na kigongona kia njathaini
murarega kuiganira haha niki murathie kuhang'ang'ana kuu niki tugicinurwo icinura riega na ningiuga ni ihinda ria kugaya thi ongihunjagia kiugo kia Ngai. Twambiriria ri akiura kanitha gutiagaga Johana Mariko gutiagaga Baranaba na matikana kumaki na ndukanorie ng'animire kanitha niki. Bwana asifiwe sana. Ni mitugo ringi na mikire ya maundu. Ngai witu ni atutigithukanagia na andu aria aganu aria mari uhinga riu uhinga riro. Bwana asifiwe sana. Tukiambiriri Kawangware tugithii nginya riu haha umuthi kanitha cia hingo ri akenete muno niwe wa mbere kuhurira thimu akigenda iguire kanitha ni irahingirwo ri ithuĩ biacara citũ ndũĩ tũtihingaga tondũ nĩ cia irio na irio na twĩna marũa ma gũceracera. Nĩ ũkwenda wĩbange ũkĩogĩre kamutu ngĩmwĩra ndirenda mũtu waku Saitani tahingũria maitho ndakwĩrire nĩ ihinda rĩa kũrutĩra Ngai wĩra ndirenda mũtu waku ndaimono na ũguo nĩguo ndamwĩrire na nĩ mũira tondũ nĩ ndĩroragĩra mũno ngithe ndiakwĩrire ndikwenda mũtu waku ndaimono wendetire ndaimono no hingũrie maitho akĩnjĩra kanitha tondũ cia kĩhingũri mũrigĩkaga atĩa rĩu tũtirainamĩrĩra ndaimono atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue na tũtirainamĩrĩra Saitani nĩgetha twĩhumbe. Thĩ ĩno nĩ ya Baba na njĩra cia kumĩra mwena ũrĩa ũngĩ nĩ Ngai ũciũĩ. Akĩnjĩra nĩ tũgũkĩona no nginya ũgoka kũgĩra mũtu na tondũ nĩũĩ twĩ ndũgũ Bishop twĩ ndũgũ mĩaka ĩna nĩ yathire ĩtatũ ĩrĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ mũtu ũcio wa ndaimono nĩguo ũndũirie mũtikae kũguoyohio nĩ mũndũ kana kĩndũ na mũtikae gwĩtigĩra mũgĩtungata Ngai ũrĩa tũratungata tondũ nĩ Ngai ũrĩa we na nĩ Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa twambĩrĩirie online tũgĩthiĩ nginya akiuga anga Ngai wanyu nĩ Ngai ona ndarĩ nama anga ndona Ngai wanyu tarĩ Ngai tiga nganja ndaimono nĩcio ciĩkĩraga nganja Saitani niwe wĩkĩraga nganja. Bwana asifiwe sana. Na waigua ngĩkwĩra nĩ tũkũhunjia thĩ ĩno yothe nĩ tũrahunjia na no tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia na wĩ mũthure we nĩ Ngai wĩ mwamũre. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ metagĩrĩra ngari yaku ĩhore nĩgetha makũrehere maguta na kabũyũ ona yahorera bara mera nĩ ngũmenyaga ngwĩkĩrĩte ma 50 tondũ nduma na ingĩ no nĩ ngũmenya ngĩkinya betũrũ-inĩ Ngai nĩ egwĩkĩra igana thimũ-inĩ njĩkĩre ngari maguta ndĩthiire na hĩndĩ ĩyo nĩ no kamana tiga ũguo hena kĩrathimo kĩngĩ ĩno ngari nĩ ya 1000 liter nĩ haroka ĩngĩ ya 4000 liter 6000 liter na no ndĩkĩraga maguta tiga kũmakio nĩ ĩno ya 50. Mĩario itũ ya kanua nĩ ĩragiria twage kũgaya thĩ ariũ na arĩ a ithe witũ
tondũ ithuĩ tuohaga indo citũ. Na maandĩko moigĩte ona twahorera, nĩ kũhorera nĩ kwa Ngai. Kũhorera nĩ Jesũ witũ. Githĩ ndũigua maandĩko marĩa mathomagwo nĩ mũhabasi atĩ moigaga akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Filipo niwe wokire gũtaũrĩra mũndũ ũcio kiugo, ateithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Agĩthiĩ akĩrũgama ngari-inĩ ya mũndũ, akĩmũũria ũhoro ũcio ũrathoma. Mũndũ ũyũ akĩhorera akĩmũũria, ingĩkĩmenya atĩa itathomithĩtio nĩ mũndũ? Akĩmũhingũrĩra ngari yake mũrango, Filipo akĩingĩra. Philip akĩingĩra. Tunataka kuuga Filipo rĩu ningĩ andũ marigwo Filipo arĩ ũ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩthiĩ akĩmũthomithagia. Ũcio wakirire ta kagondu rĩ, nĩ kũhorera. Kũhorera nĩ Jesũ witũ. Mbere ya mũkamuri guoya ũrĩa akahoreraga wega rĩ, nĩ mũthamaki wa thamaki. Mũhabasi akamaka. Mũthamaki akahorera. Akahorera mũrwo aguthwo rũhĩ. Akahorera atuĩrwo mata. Bwana asifiwe sana. Cenjia mũtamũkĩre waku wa ciugo mũtũrĩre-inĩ waku. Na ngwĩre atĩrĩrĩ ũmũthĩ, ti tamaa no tiga kũiganĩra na kĩu wĩ nakĩo, nĩgetha ũhote kũgaya thĩ. Ti tamaa, tondũ nĩ harĩ tofauti ya tamaa na kũhorera nĩgetha ũgaye thĩ. Ta rĩu nĩ warĩ wagaĩte kũndũ kwega ta mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩkĩo ndakwĩra we nĩwe ũracokia kanitha wa Ngai na thutha. Tondũ uga nĩ ndaiganĩrire, nĩ ndonire kĩgongona, arabu ndĩwĩra nĩ hotaga kũruta teithia ya ciringi 1,200 thengio. Nĩ ndĩrabatara o nawe ũthereme. Nĩ ndĩrabatara ciana ciaku irathimwo. Kĩgongona gĩkĩ kĩbatiĩ kũnyitĩrĩra nginya rũciaro rwaku. No to Bwana asifiwe sana. Na nĩgetha na ciana ciaku ikarutaga wĩra. Wakati mama alianza kutoa fungu la 10 kwa ile kanisa yao, nimeona mazao kwa nyumba yetu. Hata mimi nitafuata hiyo mwenendo tu. Kanisa ya mama yangu ndiye nitakuwa nafuata. Bwana asifiwe sana. Maandiko ya Mungu ndiye nitakuwa nafuata. Ndifuataga kiugo kĩa Ngai. Gũkena nĩ arĩa ahoreri nĩ gũkorwo nĩ makagaya thĩ. Nĩ ũhoreri wa ũthingu na ũtheru, na ũhoreri wa gũkira ta kagondu karĩ mbere ya mũkamuri guoya. Bwana asifiwe sana. Na kwaga gwĩciria ũru ngoro, nĩgetha tũkona Ngai. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre hanini kamũra-inĩ ga 6. Gũkena rĩ, nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Itanjĩragia atĩrĩrĩ ndungata cia Ngai. Gũkena rĩ, nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Hallelujah. Kũhonio kũrambĩrĩria kũ? No ĩno nĩ Mathayo 5. Na no Mathayo 5 ũngĩthoma Mathayo 1 yambĩte kũheana ũhoro wa rũciaro rwa Jesũ Kristo. Tareke ngũthomere hanini no ndigũkwĩra ũndũ. Ibuku rĩrĩ nĩrĩo rĩandĩkĩtwo ũhoro wa rũciaro rwa Jesũ Kristo, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Iburahĩmu oimire. Tathikĩrĩria no ndigũkana harĩa haitũ. Nĩwe waciarire Isaka, nake Isaka agĩciara Jakubu,
nake Jakubu agĩciara Juda ona ariũ a ithe. Rĩndĩ rĩthomaga hingĩte maitho, rĩngenagia mũno. Nake Juda agĩciara Perezu na Sera, na nyina wao arĩ Tamaru. Nake Perezu agĩciara Hezironi, nake Hezironi agĩciara Ramu. Nake Ramu agĩciara Abinadabu, nake Abinadabu agĩciara Nahashoni. Nake Nahashoni agĩciara Salimoni, nake Salimoni agĩciara Boazu, na nyina arĩ Rahabu. Nake Boazu agĩciara Obedi, na nyina arĩ Ruthu. Nake Obedi agĩciara Jesi, nake Jesi agĩciara Daudi ũrĩa warĩ mũthamaki. Rĩu no nginya andũ aya rũciaro rũrũ matarĩrio ũhoro wa ũhoreri nĩgetha magae thĩ. No nginya andũ aya matarĩrio ũhoro wa gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. No nginya kwa tondũ nĩ ibuku, nĩ chapter ya 5 kuma harĩ rũciaro rwa Ibrahimu rwatarĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngenda kũria atĩrĩ tondũ nĩ kĩũria ngwendaga kũria. Tathikĩrĩria wega kamũra-inĩ ga 6. Gũkena rĩ nĩ arĩa mahũtagĩra maũndũ marĩa ma ũthingu na makamanyotera nĩ gũkorwo nĩ makahũnio. Ũreciria nĩ kũhũnio kũrĩa igũrũ? Kũrĩa igũrũ rĩ twakinya kuo tũgathiĩ gũkena nĩ kũhũnio ũhũnĩrio gũkũ thĩ. Ũkagaga kũhoya ciringi, ũkagaga kũhoya thumuni. Ĩno yaragia ũhoro wa gũkũ thĩ. Mathayo 5 merarĩria rũciaro rũrũ rwa Ibrahimu. Ona gũtirĩ scripture reference nyingĩ ũguo ũngĩthoma. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩmwe ya iria references nyingĩ. Nake Daudi agĩciara Solomon, mũtumia ũrĩa warĩ Obere wa Uria. Nake Solomon agĩciara Rehoboamu, nake Rehoboamu agĩciara Abija, nake Abija agĩciara Asa. Nake hatirĩ ũthikĩrĩrie mũno thĩinĩ wa Mathayo 5. Ũnjĩre kana njiaro ici ciothe ũkũigua ikĩgwetwo gũkũ itituĩkĩte athamaki. Tarĩu Jusufu agairio thamaki nĩkĩ? Nĩ kũhorera. Ona ageria kũnyarirwo nĩ mũka wa mũnene akĩhorera tu. Atuga ndingĩka gĩko kĩnene ũũ nĩ kĩhumo kĩa Ibrahimu. Ũguo haha Mathayo 5 nĩcokaga Mathayo 1 nĩgetha tũgae thĩ. Gũtirĩ rũciaro rwĩ haha rũgwete thĩinĩ wa Mathayo 1 rũtonire ũthamaki mwega. Tiga nĩ arĩa makĩgarũrũkaga thutha. Ndiũĩ kana nĩ wataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na ndiũĩ kana nĩ wanyita. Kana no maĩ hihi tũrakĩhũra na ndere na Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue marĩtwa maya, ndendo thikĩrĩria marĩtwa maya. Ũnjĩre kana ndũmaiguĩte kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Magacoka makarehwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ kĩerũ. Mathayo 1 marĩtwa macio, ndendo thikĩrĩria marĩtwa. Magacoka marĩtwa maya nĩmo makindĩrĩtwo ũhoro wa arĩa ahoreri nĩ makagaya thĩ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twatwarana. Gũkenarĩ nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro. Tarĩu mũndũ ta Jusufu nĩ aciririe ũru ngoro harĩ ihĩĩ cia ithe. Ndeciririe ũru ngoro. Moka marĩa hũtu amaheire gĩa kũrĩa. Bwana asifiwe sana. Moka marĩa hũtu amaheire gĩa kũrĩa tondũ ndarĩ na ũru wa ngoro. Akĩrĩ wa rũciaro rũrũ rwa Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkena nĩ arĩa mateciragia ũru ngoro nĩ gũkorwo nĩ makona Ngai. Gũkena nĩ arĩa ateithũrani. Tarĩu mũteithũrani rĩ, tanyita mũndũ ta Gideoni. Nĩ gũteithũrana to kwa mbara. Gideoni ateithũranire nyũmba ya ithe na ũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ateithũranire nyũmba ya ithe na andũ angĩ aingĩ marutire wĩra ũyũ.
na Yusufu no ukumukora haha gukena ni aria matari na mwigatho ati nini ndirataurire iroto kuria na Musa ni makoragwo kategori-ini ino ni Israeli mani ni ndirakwira reke ngwire nyonetie Firauni rukungu toiga rukungu ti uri ithu tuhunjagia tukuiganie hunjitie daimono ikamaka ati kengwire mani matire na mwigatho wa wira uyu Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni arinda taingira kamura-ini ga 10 o mathayo eno gukenari ni inyui hindi iria andu makamuruma na mamunyarire na mamuigirire maundu moru ma mithemba yothe ni undu wakwa Ngai witu ni mwihokeku ati gukenari ni inyui hindi iria makamuruma riu haha umenye Jesu Kristo ni ambiria kuheana uhoro wa riri warutwo na ni ambia kwaria uhoro wake kiugo ni kiambia kwaria uhoro wa Ngai andu mekumunyarira mamurume ni tondu inyui na yawe Petro ri na Jakubu ri mumenye andu mekumunyarira na mamurume ni undu wakwa Bwana asifiwe sana we nawe mundu gwitwo Mathayo ri umenye ukunyururio ni kweherio giti-ini kia mwitia mbia cia igoti ni undu wakwa Mwathani arogocwo ndiĩ kana ni wagĩa na that revelation na ni wambĩrĩria kuona ũndũ ũcio gacoka thutha hanini mũno kamũra-inĩ ga 10 na gakaĩ ga 10 gukenari ni aria manyarirĩtwo ni ũndũ wa maũndũ maria ma ũthingu ni gukorwo uthamaki wa igũrũ ni wao aya nia githĩ gũtirĩ a Johana githĩ gũtirĩ a Paulo githĩ gũtirĩ megwĩtwa Jeremia aria manyaritwo ni tondu riu haha umenye kihunjio ni kiambĩrĩria gospel ni yambĩrĩria no mũkwambĩte kũiganĩrithio ũhoro-inĩ wa Iburahĩmu na rũciaro rwake ũrĩa rũkĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha tarĩu ũngĩtuĩria mũndũ ta Paulo niĩ nĩ njiguagĩra mũthuri ũcio wa Ngai tha na ngoro yakwa nĩ endete Paulo na nĩ ngĩerirĩria kuona Paulo nigetha maandĩko maya matũkinyĩrĩre wega rĩ nĩ thogora ũrĩkũ mũthuri ũcio arĩhĩte na nĩ tũraragia ũguo ira na mũtungatĩri ũngĩ nĩ thogora mũnene nigetha mabuku mothe ma Paulo maandĩkwo tondu kiugo kia Ngai kiugaga no mo mamũcirithirie na mo no ona rĩrĩa akĩikaria akĩambĩrĩria kuganĩra ũhoro na andũ makĩrĩranagĩra na andũ magĩtĩkĩrio gũthiaga kũmuona kanyũmba kau akomborete akĩikaria tondũ nĩ gũkua arakua thikũragwo nigetha ibuku rĩrĩa rĩoneke rĩa Korinitho wa mbere wa kerĩ nĩ thakame rĩaitĩirwo nikio kiugo kihinge gukenari ni aria manyarirĩtwo ni ũndũ wa maũndũ maria ma ũthingu ni gukorwo uthamaki wa igũrũ ni wao Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana rekei tutige kũiganĩra harĩa tũrĩ na level-inĩ ĩrĩa tũrĩ ĩnjũĩ tarĩu hihi ũmũthĩ ingĩtuĩka nĩ ngũthecwo kara kana nĩ ngũragwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai no njĩtĩkĩre kaita ngĩgĩthiĩ na magũrũ ariũ na ithe witũ ingĩtĩkĩra nĩ ngũhũrwo na mahiga ta Stefano rĩ no njĩtĩkĩre hũrwo na mahiga ta Stefano no njĩtĩkĩre Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Mwathani arogocwo tuma harĩa ha thayũ wa ngoro ũheanagwo nĩ Ngai gĩkeno kĩa ngoro kĩheanagwo nĩ Ngai na ndũkae kũiganĩra
nĩ level ĩrĩa Ngai akũigĩte. Ingĩiganĩra rĩu nĩ level ĩno Ngai anginyĩtie rĩ, haha ndĩ ndingĩrirĩria gũthiĩ kũhunjia Jangwani. Ũguo no nginya njage kũiganĩra, njigue na gũkũ Turukana andũ matihunjĩirio kiugo kĩa Ngai. Na wewe wenda tũiganĩre atĩ rĩu tũgũkinya hau rĩ, mĩtambo-inĩ ke tũiganĩre. Level ĩrĩa tũrĩ twĩ igũrũ mũno, ndũrĩ igũrũ, wĩ thĩ mũno, wĩ kũndũ kũraihu mũno. Wĩ kũndũ kũraihu mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Onawe tiga kũiganĩra mũciĩ-inĩ waku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ingĩiganĩra haha njuge atĩ rĩu haha no gũkĩroka, ngarĩa matumbĩ 4 na apple 4. No nginya uge haha ndingĩiganĩra Mwathani, tondũ nĩ kũrĩ ariũ na arĩ a ithe witũ me bũrũri wa Saudia, me bũrũri wa Qatar, na ndĩrabatara gũthiĩ kuo kũhanda kĩgongona Ngai. Nĩ ndĩrabatara gũthiĩ kuo kũhunjia, ona gũkinyithia magũrũ kuo na kuga mũrorathimwo nĩ Ngai. Na nĩ ũĩ kumagara nĩ Ngai ũrekagĩrĩria kumagarwo. No ngiumagara ihinda rĩaku rĩtarĩ ikinyu nĩ ũhĩngĩcĩkaga, no thiaga gwĩka ũrĩa thĩ ĩrenda. Ũthiaga gwĩka ũrĩa thĩ ĩrenda. Ta rĩu rĩ, tareke ndĩ comfort zone-inĩ, no akorwo nĩ gwĩtwo njĩtĩtwo nĩ Ngai rĩ, ndibatiĩ gũikara comfort zone-inĩ ĩno. Nĩ ndĩrabatara gũ strain nĩ tondũ wa ngoro iria ciĩna kũrĩa nja. No rĩu twendaga gũkũ, tondũ gũkũ nĩkuo Tarisisi. Haha nĩ Tarisisi ariũ na ithe witũ, na ni kweli. Githĩ tarĩ mũtikũruta first fruit, githĩ tarĩ mũtikũruta gĩcunjĩ gĩa 10, githĩ mũtikũruta sadaka ona rũcinĩ rũrũ. Si mtatuma sadaka. Si ni Tarisisi. Nineve rĩ, no gũthiĩ, no ũcio thurĩirwo nĩ Nineve. Ti niĩ thurĩirwo nĩ Nineve, niĩ thurĩirwo Tarisisi. Alafu gũkũ reke ngwĩre, gũkũ nginya no kiuma haha njarĩ ũkoraga nĩ ũthambĩirio gakari. Amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo haha tu noho tũrenda kũiganĩra. Menya wĩra ũyũ nĩ ũrabatara kũrĩhĩrwo thogora. Ũthiĩ ũkore kũndũ gũtarĩ maĩ na nĩwe wetereirwo kahunjie. Kaĩ kũgayanĩtio atĩ nĩ kũrĩ arĩa gũthiĩ kũhunjia Nineve na nĩ kũrĩ arĩa maĩ gũkorwo marĩ Tarisisi. Ta nĩ ũkarora ona tungatĩria ya nene. Menda gũthiĩ kũrĩa kwĩna mũro, wewe unacheza. Na tondũ mena hinya mathiĩ magethondekera iũndũ. Na gũtirĩ ũthiaga mabũrũri-inĩ ma nanja agathiĩ kũrĩa kwambũragwo nĩ rũhuho. Mathiaga Tarisisi na makoiga tũhunjĩtie Canada yothe, makoiga tũhunjĩtie USA yothe. Nĩ kũrĩ kũndũ kiugo gĩtakinyĩte tũrabatara gũtwara. Bwana asifiwe sana. Kaĩ utano na gũkĩrwarwo India kĩrĩa mĩhianano ĩkarutwo ĩgaikio rũĩ. Na ndĩrĩ haha njikarĩte thĩ gĩthiro wa ndimũri ngĩthiũrũkaga na gĩtĩ kĩa white. Ĩno nĩ Tarisisi. Kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ũngĩũrio ũtuĩke mũhunjia rĩ, ũngĩenda gũka haha ũhunjĩrie haha. Haleluya. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Tugire tũtige kũiganĩra harĩa tũrĩ, nĩgetha tũgae thĩ tũtuĩke ahoreri na tũtige gwĩcirania ũru ngoro, na tũmenye atĩrĩrĩ, ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Tarĩu nĩ ũrĩ wahunjia nja ya kanitha ũcio waku, Lea Kamau. Nĩ ũrĩ wahunjia nja wa kanitha ũcio waku. Ona mũkawa-inĩ ũtangĩkĩhota kũhunjĩria mũndũ, tondũ nĩ ũretigĩra ndũrĩ nama na ũhoro wa Ngai. We, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩ andũ mahũthagĩra rĩa kũherethu.
Odo ni uri na ihinda rĩaguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nĩ ũrabatara kuma area-inĩ ĩyo rĩ. No igua Wambui. My sister. Bwana asifiwe sana. George Kelly naona nake aroiga atĩ arenda atuĩke mũnini wa bishop. Aikarage haha. Na ni comfort zone. Terea mũtumia mũrũ nyina wa Aria Sebedi thĩinĩ wa Mathayo 18. Athire nayo prayer request kwĩ Jesu Kristo. We mũrutani. Nyuma na ihoya ngwendaga ũndeithie. Sorry kĩrũgama thikĩrĩrie. Ndahoya atĩrĩrĩ. Ihĩ ciakwa rĩ. Kĩmwe gĩgaikara mwena-inĩ waku ũrĩo. Mwena-inĩ waku ũmotho. Sisi wakĩmwĩra menyaga ũrĩa mũrahoya. Ti wĩra wakwa kũmenya arĩa magaikara mwena wa ũmotho na mwena wa ũrĩo. Nĩ tondũ andũ marenda comfort zone na marenda ciana ciao ciganĩre. Bwana asifiwe sana. Tariu mwana wa Lois Ndamaio angĩenda oke haha. Ndarĩ gĩtire njete haha. Oke haha nigetha tuhunjagie na bishop na arutwo kũhunjia nĩ bishop kana reverend. Kaitũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũrabatara kwaga kũiganĩra ari na ithe witũ. Na tũtigaya thĩ. Twĩ haha comfort zone-inĩ. Tariu ndareke ngwĩre. No tiguo maandĩko makiugĩte. Hau ngwĩraga nĩ gĩthire weciria. Nĩũĩ Jona acokire kũmenya Nineve ti kũũru arĩkia kũhunjia. Arĩkia kũhunjia aiyaga kũndũ gũkũ na gũtikoragwo gwĩ kũũru. Kũndũ gũkũ rĩ ona ndiũĩ nĩkĩ ndĩreriragĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩnyona nĩ akinyire handũ akĩona kũndũ gũkũ nĩ kwega. Tondũ rĩrĩ gũkĩrĩ na presence ya Ngai. Nĩũĩ kũndũ kũngĩ nĩ inyuĩ mwetereirwo mũkinyithie magũrũ nĩgetha ũhoi wa mĩhianano thate. Tiga ũguo mugaga gũtihunjagio Ngai. Rĩu twaguoyohirio ũguo. Twaguoyohirio ũguo. Idio ũngĩthiĩ ndũngĩhunjia Ngai. Ta kinyithia magũrũ kuo kana Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Ta kinyithia magũrũ kũu hau itũra rĩu hau kĩenda wone kana Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiĩ kana nĩtwanyi rĩu rĩ ta njĩragia atĩrĩrĩ uma ũrutanie rima inegene rima kĩhunjio ĩ niĩ rĩngĩ ona niĩ anga na nĩguo arĩ tene. Kũringana nawe. Na nĩ mũndũ ritũ nake arenda gũtuĩka treasurer wa kanitha. Na hĩndĩ ĩyo arenda gũtuĩka treasurer wa kanitha rĩ we akora itĩ ngũre macini ngũre cia kanitha. We wĩra wake no kũrogota akĩigaga bengi mbeca. Ũguo nĩguo meciria ma mũndũ mahana. Nĩ kũrutana tũrarutana tũtirĩ na mbara na mũndũ nĩ kwaria tũraria. Bwana asifiwe sana. Macini nĩwe ũthire wagũra. Nĩwe ũcokanĩrĩirie andũ acio 5 kũrĩ ũngĩrenda gũka gwĩtwo kagethero. Kagethero gagoka karenda wĩra ũcio. Karenda kũgetha. Na mathondekaga tũmĩcemanio twa maheni. Twakuga bishop arenda. Niĩ kĩrĩa ũranengera njĩkĩrĩra thimũ-inĩ direct. Bwana asifiwe sana. Kana pay bill namba-inĩ. Inyuĩ ndirĩ mũndũ itarĩ na Lois Ndamaio nĩ waigua. Ngũkũhũrĩra thimũ ngwĩre njĩkĩrĩra 5,000. Nĩ mũndũ ritũ njĩkĩrĩra 10,000 hwaĩ-inĩ gũgĩkinya. Na ndĩciĩtagia ta tũrutaga wĩra nawe. Haiya Ellen ngwendaga 50,000. Ona ndiragia kana wĩ nacio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio nĩguo ũmakagia. Nĩ tũtigei gũikara comfort zone-inĩ. Mĩciĩ-inĩ itũ ona wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo.
ona gwaku ndukaiganire riu tariu ri uyu John Kahigiri giti giake gia guikarira akigurire miaka 50 mithiru acoki ati Kahiga ati ni ndakugurire gite wi muiritu nikirabatara gucenjio nigetha uthie level-ini iyo ingi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ketobe tuheo rwimbo. Kuria tuheo rwimbo Jethero. Umuthi twina Jethero wa afici. Muthigari uria mwega ni uria ruagira muthamaki na inyo tuku na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ irĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa atheru nĩguo mahuruke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kwoguo gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Walikia kuotana mugambo wa coro nĩũkahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ irĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Arĩa atheru nĩguo mahuruke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kwoguo
gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ twarĩkanĩra tũtikae kũiganĩra harĩa tũrĩ, no tũkorwo tũrĩ ahoreri nĩgetha tũgae thĩ, na tũkorwo tũrĩ andũ mategwĩciria ũru ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũkona Ngai. Nĩ twaria tũiga tũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa Mwathani mũno, tũhorere ona twanyarirwo nĩ tondũ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda mwambie kũnjĩra atĩ wĩna kaploti kamwe, aca mĩgũnda mĩnene. Tũrenda mĩgũnda mĩnene, ngari nyingĩ, ciana ndathime tondũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Na nĩ wega God's Child nĩ kũndirikania ũhoro wa altar call. Na nĩ wega tũririkane mũthenya wa Friday nĩguo twĩna mahoya maitũ ma mweri kũrĩa Kawangware. Na andũ merutanĩrie mũno magoka tondũ nĩ mahoya ma mbere mwaka ũyũ nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno thĩ ĩno. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Uga thutha wakwa. Jehova Ngai tũrĩa tũraga muoyo, ndatua matua mega na marũmu makumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka, ndatigana na mehia na mawaganu makwa. Ndoiga nĩ ngũrũmĩrĩra Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndĩmumbũre gũkũ thĩ nĩgetha nake akanyumbũra igũrũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtohana twacokia ngatho. Ngai ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-inĩ maku. Nĩ thengio nĩ kũmahonokia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ metĩkĩra kumbũra mawĩhia na mawaganu mao. Nĩ matigana na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Jehova mehoka rĩtwa rĩaku marĩ thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa. Ndamatheria na ndamamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo, na ndetĩkia Roho Mũtheru wa Ngai nĩ egũkorwo arĩ igũrũ rĩao nĩgetha mathomithie ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa atariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho. Nĩ ngatho nĩ we wahonoka na wĩmbũra na wĩiga Jesũ nĩ Mwathani. Ngai witũ agũtũrie na agwĩke wega o kũrĩa ũrĩ. Ngai nĩ egũkwerekeria wega-inĩ mũingĩ. Arĩa makuhĩrĩirie igongona cia Theophilus Church mwĩ karibu sana. Arĩa mekũraihu nacio no tũgũka, no mbere ya tũkĩte rĩ ndũngĩaga handũ Roho wa Ngai angĩgũtongoria. Ngai akũrathime mũno mũno na agwĩke wega, na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ũhoreri wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Nakĩo kiugo kĩa Ngai witũ gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe na tũgĩe na ũmenyo ũrĩa wa Roho Mũtheru, ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũgitĩri wa Ngai witũ. Ngetĩkia Ngai nĩ egũtindania na inyuĩ, nĩ egũikarania na inyuĩ, nĩ egũtwarana na inyuĩ mũkiumara na mũkĩhũndũka. Igũrũ rĩanyu ndamũtigithũkania na mathĩna mothe na mĩtino yothe ya Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O harĩ ũrĩ uge ameni na uge niĩ ndĩ mũrathime na ndĩ mũcenjerie mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe,
Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bye bye. God bless you.
mushayo jayaga niende wiki nekoreruo rukoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesũ thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩwe ĩno nĩ Theophilus TV ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. ĩno nĩ Theophilus TV